Arĩmi kuma ng'ongo na ng'ongo nĩ magwĩkinyĩtie monanio-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Marĩira mwena wa Kĩgumo Mũrang'a, gũkũ makĩgĩa na kanya ga gũthoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi. Magũthoma maũndũ marĩa merũ kana njĩra njerũ cia ũrĩmi iria ciũkĩte, na nĩgetha ona mũndũ atĩ no ahote gũkorwo na ũrĩmi na ũcoke ũrĩmi ũcio ũmũnyitĩrĩre thĩinĩ wa famĩlĩ yake. Tuko na fertilizer ambayo inatengenezwa kutoka sapropel na peat ambayo inatolewa kutoka ndani ya freshwater lakes, na tuna encourage wakulima ambayo watumie organic because kwa afya ni mzuri, kwa afya na ni mzuri kwa mchanga yetu na hata ni mzuri kwa mmea. Hĩndĩ ya monanio maya arĩmi nĩ matarĩirio bata wa kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ũndũire na gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa irio cia ũndũire. Ũndũ wa gũthoma gĩthomo kĩa ũrĩmi wa ũndũire nĩ tondũ ciana citũ kũringana na ũrĩa tũracithomithia matukũ maya, tũrenda marĩe irio ici citahutanĩtie na ndawa, tondũ ndawa ĩno nĩyo ĩrarehe mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, na nĩ tũroria andũ tondũ indo ici cikũraga na rĩera, kwĩna maĩ, kwĩna indo ciothe, twĩtĩkĩre kũrĩa irio ici na mĩrimũ mĩingĩ ndĩgũtuĩka atĩa. Monanio maya marĩa makũharĩrĩirio nĩ ceceni ya Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na Marĩira Farm mahanĩkaga maita merĩ o mwaka. Mũndũ arĩte irenge kana arĩte mũtu wa marenge kana arĩte nyeni cia marenge, mwĩrĩ wake nĩ ũrongerereka, onokorwo nĩ hinya waguo, okorwo nĩ mahĩndĩ nĩ maragĩa na hinya, na mũrĩmi akahota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa ũngĩ arakĩruta. Na tũkona andũ mangĩtĩkĩra gũcoka irio iria ciarĩagwo tene. Andũ a tene nĩkĩo matũraga mĩaka mĩingĩ tondũ matiarĩaga irio ici citukanĩtio na bataraitha na maũndũ marĩa mangĩ. Na rĩu nĩkĩo ũrona tũkĩte kwĩna andũ aingĩ mũno gũkũ na mokĩte nĩ tondũ wa gũthoma ũhoro ũcio. Ũrĩmi nĩ gatagatĩ-inĩ ka itugĩ cia itĩna rĩa kerĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gĩtugĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo kuona irio njiganu cia kũhũnia bũrũri. Koguo nĩ tũkenete mũno na tũgacokeria Ngai witũ ngatho, na mũno mũno aikari a gũkũ mwena wa Murang'a County tũmacokerie ngatho nĩ tondũ nĩ mokire na njĩra nene mũno mũno na makeyumĩria na njĩra nene. Gatagatĩ-inĩ ga thiri cia mũtũrĩre mwega nĩ mĩrĩre mĩega, no ĩndĩ to kũrĩa tu, no ĩndĩ nĩ kũraringana nĩkĩ ũrarĩa. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kariithi wa Munene.